Thao kirige. Thayo. Ati anake ni maruire na turaigua ati kihe kingirua gitiagirire gucoka nyumba iria nyina aikaraga. Riu hau guthia ati ana ni tuciarirwo guko Nairobi, guko Islando. Riu nyumba ni cia 2 bedroom. Hena muruti wa wira, hena sister ciakwa. Kihe giki giguikara ku kana ni njira iriku acio maikaraga uguo kana matari hoti, matiri no hoti tondu ciara cia moko citiganaine. Magwika atia kugitira irua riu ria kihe kiu kana mwanake ucio. Ni wega ni kiuria kiu na ni wega kumenya atiriri ni marunguru guciara rutiaga kihonje no riu ri irua ni rikinyire na rititira ona ciekeganda riu na mwana ndanaciarwo muthi muno ni andu aria turaruithia rucio ngwamba gucokwira mwana ndanaciarwo muthi atuike kuruo muthi ni wega gwibanga tondu ndiro iria cingiraga ri guku Nairobi ko ni nie ni ndiramenya ni ndiraruithia ndiramenya mwako ni ndiraruithia kana ndiraruithirie ni wega mwana ucio ambetherwo githunu na kabomu komborere hakuhi na mucie no ndagoke gukorwo erufu imwe na nyina na ithe tondu uraigua ni kuri na mambura ma kwihinga behinga ri mahinguragirwo riria mwana ucio ima kiganda ungithie uciare kana ucoke urire mwana waku hindi no araimire kiganda na erufu-ini iyo no aharagania muturire wake wothe na magongona maria mothe ararutĩirwo tondu ekuingira cira-ini wa gukorwo ni arakomire na nyina atahonete na nyina anake anyitwo ni cira wa gukoma na murwe atahonetio ru tondu na honetio ru ndabati gukoma na nyina uguo ni wega kumenya atiriri murengeti umwe ni wega ku avoid kungihotekeka na aria mararuithirie tondu kwina iritu mararuithirie na matiri athuri wahota ethera mwana ucio kanyumba tondu mwana ucio riria akahitithania angiingira nyumba ya nyina reke ngwire Mwangi aingira nyumba ya nyina thaa ici na nyina mamuciare kuu rucio mwana ucio no akarehe muiritu nyumba iyo nima na hau ararire njuhi nyumba iyo nima koma nake agie na cira wa gukoma na muiritu nyumba ya nyina agie na cira wa gukoma na nyina agie na cira wa kuruta ithe uriri na kumania na hau ndakahikania itu cio kareho kuona kia kona thina ona kona ngairitu itu nake ndakahika tondu akomirwo nake kana magire na igongona rio riri rufu-ini imwe na mathaini ru uria ungiatuikire mathaini ru wake uguo ni wega kumenya uguo ni urakora muiritu ageretie kuhika akaga boyfriend yake ya mbere tokirira hau mbere kirari kiuru ri ni kurera gwate kwihura mbiro ri ehurire mbiro nyumba iriku ya nyina ya maikaraga na nyina atuikire murume wa nyina atuikire murume wa nyina kana ni keithio ana kia guko Nairobi thire tu high school we mid term ugacoka thakaire tuga form 2 form 3 mugathie kwa nyumba ya nyina ya mami wanyu guko uguo Nairobi nitwikite maundu macio ngwiciria na kingi muno akiona rucio rwitu haria ruri nima maumirira ni moneka aya me thutha wanyu tutirahikania ndukire na muru wanyu kwa kana mwari wanyu kwa arathie atuika wa hura umwe tondu kindu kia mbere iria nguru ni cia thuire ndongoria cia thutha ndongoria itikinyagira nyeki ithe twende kana tutiende ri mwanake aima kiganda ndacokaga nyumba ya nyina gukoma kuo kuria nyina maraciarira na ithe koguo ni tondu aria ingi mararuithirie ihinda riri aya mararuithirie na magongona maya ma unduire ri urakora ni andu anini uguo na mwana uria uraruire ithe ni wake wa mbere kana wa keri riu ruciaro ruru rungi ruothe rwi thutha ri ugatuika ona ruo ni rwarekekerwo haria uyu urathukirio muturire ona aya angi othe me thutha ri no amategeturira muturire koguo ona aya angi mona uyu ungi kironda giake akihona agicira kuu na cukani ya mageka atakiagiriire rero atiriri akirwo githunu na ni wega kumenya atiriri uria uraka githunu ri kana uria urakombora githunu ri mwana kia komboragirwo thutha waku wa kuria uikaraga tondu anyingi wa mwakira mbere yaku uyu ni muthuri ni mundurume na nyina ni ararugire irungo ringi angithie mbere ya nyina agutuika uthamaki wa mucio ni wa koguo guku turona itonga citu ta guku membli kana ruiru ati uria maraka mansionette wakira githunu hau mbere wakira mwanake mbere oyaga uthamaki waku no thio twirie micii mingi muthuri ni eheragira mwanake eherere mwanake uthamaki wake ni aweka atia kana mwanake akaga kuigwa ithe kana matinda ku makirwa na ithe ni gitonga kinene muno makaigana na tondu ni amugwire mbere ungitwirie kugia tene
kihe gĩtuĩka nĩ gĩkũrua gĩakagĩrwo thutha wa nyũmba ona rĩrĩa mũrathiĩ kũhoya ũihwa ndũrũme ĩrĩa ĩragwo atĩ nengeragwo guka ĩrongoreirio ya kĩrĩa anengeragwo tondũ mbũri iragera mbere igĩthiĩ kwa mama iragera kwa guka ikinye kwao kwa mama nona ũguo guka ake mahete mama thutha wake nĩwe mũthamaki wa mũciĩ okay na nĩ thayũ